Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu araukie ubete thikutatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irikanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhooto yohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Cia ũthamaki gathithĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwaga he muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru.
nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Bathĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Igwaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma
Atumwo wathocia maturire mekore mwe Tondothe nimeninire ugi uria wa muciarire Ngai na Jesu na Roho maturaga mendanite Maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make Magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie Tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte Maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ Jehova rĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba tondũ nĩ atwĩkĩire maũndũ manene o rĩngĩ na nĩ ndĩramenya onawe agwĩkĩire maũndũ manene nĩ tondũ wĩna muoyo na wĩna makĩria mũno wĩna kĩĩrĩgĩrĩro kĩu kĩa muoyo nĩ tondũ nĩ njũĩ wĩ mũhonoku ta niĩ nyambe njuge ndĩ mũhonoku Jesu nĩ mwathani nĩ arũĩrĩire ngoro yakwa akarũĩrĩra meciria makwa ona akandũĩrĩra na akahotanĩra na makĩria mũno agatuĩka Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa ona agatuĩka Ngai maũndũ-inĩ makwa mothe nĩ ndĩmwĩrekereirie na ngamwĩhoka nĩ tondũ nĩ Ngai mwega ũguo nawe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ndĩretĩkia Ngai no akũigĩte na ũhonokio wake nĩ tondũ ũhonokio wake noguo wa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ona ũhonokio wake noguo wa bata thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na wakwa nĩ tondũ twaikaranagia hamwe nake na twetĩkagĩra gũikara ta ũrĩa endete no arĩtwaranaga hamwe na ithuĩ na ndagatũtiga na nĩ arĩtwendaga nĩ arĩikaranagia hamwe na ithuĩ nĩ arĩtũceragĩra wona twaikara ta ũrĩa endete ngwendaga twambĩrĩrie na kiugo kĩa mahoya nĩgetha tũkinyũkie ikinya rĩu rĩngĩ rĩrĩa tũgũtwarwo nĩ Roho wa Ngai ũrĩa ekwenda na nĩ tũkũhoya mwĩroreri witũ ũhinge maitho harĩa hothe ũrĩ twĩtĩka harĩa hothe ũrĩ twĩtĩkanĩrie nawe atĩ nĩ kũrĩ Ngai na ũrĩa tũkũhoya twĩtĩkanĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mũthamaki mwega na mwene hinya twagũtĩĩa na twakwambararia rũcinĩ rũrũ rwega twagũcokeria ngatho igũrũ rĩa mathaa marĩa mothe mahĩtũku Mũthamaki nĩ ũrekete Mũthamaki tũigue kiugo gĩaku Ngai kumio rũcinĩ Mwathani ngumo na ũgooci irogũcokerera Mwathani tũtionete tarĩ ũndũ wa kawaida no nĩ tũĩ nĩ hinya waku na gũtwĩciria meciria mega ma thayũ na ma gĩkeno Ngai wakwa nĩ ndagũcokeria ngatho ona nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩatuĩka gĩa kũhĩtũka Mũthamaki kũhĩtũkĩra kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru Jehova nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia ngumo na ũgooci irogũcokerera Jehova Mũthamaki mwega na rĩu Ngai nĩ tũroka o rĩngĩ ũkũmenyithia atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrĩ haha Mũthamaki tũkĩrehe Mũthamaki tabarĩra ĩno ya ndĩa-inĩ ndiku cia gũthathaiya Mũthamaki nacio no tũrakũria Ngai ithe witũ ihinda-inĩ rĩrĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ Ngai nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kuga Mũthamaki ũtauga wĩ thĩinĩ witũ Ngai gũtirĩ ũndũ Mũthamaki kiugo gĩaku tũngĩhota gũthoma ũtathoma wĩ thĩinĩ witũ Jehova Ngai nĩkĩo ndagũtĩĩa na ndakwambararia ndagũcokeria ngatho igũrũ rĩa ihinda rĩrĩ rĩega watũhe na mathaa mega Mũthamaki nĩ tondũ nĩ tũĩ mathaa na mahinda nĩ ciaku na rĩu tondũ nĩ warĩkia gũtũhe Ngai ithe witũ reke tũmatũmĩre kũringana na ũrĩa Roho waku endete Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakwambararia Ngai mwega twarana hamwe na ithuĩ tũgĩgũthathaiya Ngai ĩtĩkĩra Mũthamaki igongona rĩrĩ rĩa gũgũthathaiya ũrĩ igũrũ rĩaku Ngai ĩtĩkĩra Mũthamaki kũrĩamũkĩra ĩtĩkĩra kũrĩamũkĩra ũguo nĩguo twahoya Mũthamaki eroreri aitũ magĩgũthathaiya Jehova ĩtĩkĩra kwamũkĩra magongona mao ma gũgũthathaiya ĩtĩkĩra kwamũkĩra magongona mao ma gũgũtuga thĩinĩ wa ngoro ciao Mũthamaki mwega na mũtugi ndagoca rĩtwa rĩaku na ndarĩambararia ngĩkũnenehia Mũthamaki mwene hinya ngĩgũtũgĩria mũno na ngiuga we nĩwe wĩ hinya ũrĩa ũtahuana wa mũndũ we nĩwe wĩ hinya wa ũmbi we nĩwe wĩ hinya wa kuga kũgĩe na gũkagĩa nĩkĩo ndakũgoca na
ndakwambararia amukira ugoci mutheru wa Isiraeli gikoro hamwe nani gikoro hamwe na andu aku cerera andu aku mwathani cerera ngoro ciao cerera meciria mao Ngai wakwa na mwathani wakwa twahoya utugi waku Ngai uguo niguo twahoya rucini rwa umuthi baba turirikane Ngai tuhotanire muthamaki ni uri hinya ni uri uhoti Ngai wacera kwa Ibrahimu muthamaki ndwamatigire uguo Ngai the witu no meoneire mawiko maku no meoneire muthamaki princess yaku Ngai muthamaki mwega na mwene hinya ona ithuĩ nĩ twahoya Ngai cerera ngoro ciitũ cerera tũnua twitũ cerera meciria maitũ ũguo nĩguo twahoya muthamaki mwega na mwene hinya nĩ ndagũtĩa nĩ ndakwambararia ndauga nĩma we wĩ Ngai wĩ hinya we wĩ Ngai kĩhoti we wĩ Ngai ũhotahotagwo ndũkahotwo na ndũkahoteka thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aku arĩa othe makũhoyaga na manaroho ndũkahoteka ũgũtũra wĩ Ngai nĩkĩo ndagũtĩa nĩkĩo ndakwambararia gũtirĩ ũngĩ tawe wĩ mũtheru wĩ kĩhoti ndũkahotwo ũgũtũra wĩ Ngai thĩinĩ wa kanitha waku ũgũtũra wĩ Ngai thĩinĩ wa ndungata ciaku ũgũtũra wĩ Ngai ndakũnenehia na ndagũtĩa Ngai mwega Jesu mwega nĩ ndagũtũgĩria roho mũtheru nĩ ndakwambararia amũkĩra ũgoci wothe we ũtagarũragwo nĩ mũndũ kana mahinda ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thana kĩa ũnene kĩa ũthingu nĩ tondũ wĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti mũthamaki na gũtirĩ ũndũ ũkũgetagĩra hinya we nĩwe tweta rũcinĩ rwa ũmũthĩ we nĩwe twambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ we nĩwe twatĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ we nĩwe twagoca rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na nĩ Ngai marĩtwa mothe mathaka nĩ maku muthamaki nĩ twagũtĩa nĩ twakwambararia Ngai mwene hinya wothe twakũinamĩrĩra tũkiuga wĩ mũtheru twakwambararia tũkiuga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti nĩma nĩ ũrĩ hinya nĩma nĩ ũrĩ hinya ũgĩhotete muthamaki kuga tũkorwo ho na tũgakorwo ho Ngai na gĩtũmi kĩega na kĩiganu Jehova gĩa gũkũgoca na gũgũtũgĩria na gũkwambararia muthamaki na gũgũthathaiya o hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku tũkiuga wĩ mũtheru tũkiuga wĩ gũthera nĩwe tũkiuga kũhota nĩwe tũkiuga muthamaki maũndũ marĩa mothe mekĩkaga marĩa mothe mega mahinya no hoti no nene no thingu na riri ciothe nĩ ciaku na nĩma marĩtwa marĩa mangĩ mothe mega nĩ maku Ngai Jehova Nisi Jehova El Shaddai Jehova Shalom mothe nĩ maku Ngai wĩ Ngai mwega wĩ Ngai mũtugi Ngai mũthaka nĩwe Ngai ũtahotagwo nĩwe Ngai wĩ riri ndũmba itũ ya ihiga nĩwe mũthamaki nĩkĩo twagwĩta baba witũ na kũrĩa guothe Ngai tũngĩkorwo tũkwĩhĩirie tũririkane mũthamaki tũtherie Jesu tũiguĩre tha mũthamaki reke tha ciaku ikorwo igũrũ ritũ mwathani ũtũrekere ũtũiguĩre tha ũtũhotanĩre ũtũrũĩrĩre Jesu mũthamaki mwega Ngai wakwa kũrĩa tũngĩkorwo tumĩte nja ya wega waku twakũrio tũcokererie mwathani o ta ũrĩa ngũkũ ĩcokagĩrĩria tũcui twayo ũguo nĩguo twahoya mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ gĩtũiguĩre tha mwathani gĩtũtongorie mũthamaki gĩtuonekanĩre Jesu mũthamaki mwega kũrĩ kiugo gĩaku Ngai tuonekanĩre Ngai kũrĩ gũgũthathaiya mwathani wĩguũranĩrie Ngai kũrĩ mũthamaki nĩmĩ-inĩ citũ ona meciria-inĩ maitũ wĩguũranĩrie mũthamaki kũrĩ arĩa me studio mũthamaki makĩruta wĩra waku Ngai wĩguũranĩrie mũthamaki mahe mũthamaki ũguũrio wa magegania wa kũruta wĩra waku Ngai ithe witũ mũthamaki ona arĩa matũthikĩrĩirie na magatwĩrorera Ngai mahe ũguũrio wa magegania Ngai wa gũgũthamakĩra Jehova magũthamakĩre Jesu mũthamaki mwega kũringana na ũrĩa wendete mũthamaki Jesu mũthamaki mwega twakũgoca na twakwambararia nĩ tondũ wĩ mũthingu nĩ tondũ wĩ mũnene nĩ tondũ wĩ kĩhoti gũtirĩ tawe na gũtikagĩa tawe mũthamaki tũkĩte mbere yaku Ngai tũgĩkũgoca tũgĩkwambararia na tũgĩkũthathaiya Ngai iria ingĩ citarĩ kĩene cirĩ ho mũthamaki tũkĩambararia maũtukũ maitũ na igũrũ Ngai kuga we wĩ wa ma iria ingĩ ciothe nĩ nduni mũthamaki no wĩ wa ma wĩ ũtũraga ta ũrĩa ũtũraga nĩguo ũrerire Musa na ithuĩ nĩ twakena nĩ kũmenya nĩ tũkenete nĩ kũmenya we
we niwe otoire tori otoraga thiini wa gikaro giki tori thiini wa kanitha waku thiini wa ngoro cito we niwe otoire tori otoraga ni twage gutia muthamaki ni twage kwambararia Ngai korwo hamwe na ithui turwirire Ngai tuhotanire wira-ini waku twambararirie wira waku Ngai muthamaki ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti ni ndagutia Ngai mwega ni ndakwambararia Ngai mwega ngigucokeria ngatho na ngakwenyihiria muthamaki ni tondu ni wikaga magegania ona mangi maingi muthamaki tutangihota gutariria thiini wa miturire itu Jehova Ngai ithe witu ni tukuonete na njira imwe na iria ingi Ngai ni tukuonete muthamaki ona ugitwarana hamwe na ithui ni tukuonete Jesu muthamaki mwega ugituteithia gutaukwo kiugo giaku Ngai ngumo na ugoci ni kuri we mwathani ni tondu muthamaki ni kuri mahinda mariho mwathani no na kiugo giaku kingiathomirwo Jehova tutiahota gugitaukwo kana gukimenya muthamaki no riu Ngai mwega ni urekete tugitaukwo na tukimenye Ngai ngumo na ugoci ni kuri we mwathani kimenyerere kiugo giaku thiini witu mwathani gitikanae kuyuo ni mucukani giture gikiama giture gikia kugocwo giture gikia kwambarara thiini witu muthamaki ni tondu wi Ngai na gutiri ungi tawe. I give you glory this morning, O Lord, na kutukuza Baba yangu na kuinua nikisema ni asante. Uabudiwe milele, utukuzwe milele, upewe sifa milele, uabudiwe milele, utukuzwe sana zaidi tena sana, kwa sababu wewe wafaa. Zote sifa, utukufu na heshima zote ni kwako Bwana, na ndiposa tunakuinamia, na ndiposa tunakuja kutangaza ya kwamba wewe ni Mungu, wewe uishie milele, wewe uketie mahali pako pasiri. Hakuna kama wewe, mwanzilishi wa maisha yetu. Hakuna kama wewe, mwanzilishi wa kazi njema juu ya watumishi wako. Hakuna kama wewe, mwanzilishi wa kazi njema juu ya kanisa lako. Hakuna kama wewe. Ninakutukuza Baba yangu, ninakuinua mfalme wa wafalme, nikisema waweza mambo yote na hakuna kisichowezekana kwako Bwana. Wewe waweza, wewe waweza. Mwiroreri witu Ngai ni ahotaga kiria yothe utangihota we mwenyewe. Ngai witu ni ahotaga, na nikio ingienda tumwire muthenya wa rucini rwa umuthi ni ahotaga, na gutiri undu muremaga uriku kana uriku. We ni ndumba ya ihiga, muthamaki mwega, ni ndakugoca mwene hinya, ni ndakwambararia. We uhotaga maundu mothe, we utari wahotwo na ndukahoteka. Ndagutia muno, ndakwambararia muno, ndagoca ritwa riaku muno, na ndagukumia. Urotherema ngoro-ini citu, urotherema miturire-ini ya andu aku Ngai. Therema muno thegea bururi-ini witu mwathani, therema muno bururi-ini witu, therema muno kanitha-ini, makanitha-ini mothe ma Theophilas. Therema ni tondu wi Ngai, thegea ni tondu wi Ngai. Gutire tawe na gutikagia tawe. Ni wega turetia turogia na mĩrimĩrũmu ĩrĩa yumanĩte na kũrĩ we Ngai, mĩrimĩrũmu ya kiugo gĩaku. Ũguo nĩguo twahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke muthamaki tũgĩe na mĩrimĩrũmu ya kiugo gĩaku, ya gũgũthathaiya, ya gũkũgoca, mĩrimĩrũmu ya gũgũteithagia kũrĩa guothe tũrĩthiaga. Ni tondu wi Ngai, hakuna kama wewe. Asante. Sifa na utukufu zote ni kwako Bwana, Mungu mwenye enzi, Mungu mwenye mbingu, dunia yote. Wewe peke yako, ni wewe peke yako, hakuna mwingine. Na kutukuza na kuinua nikisema ni asante. Uinuliwe milele, utukuzwe milele Baba yangu, kwa sababu unaweza. Asante, asante Bwana.
nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Nimpende nani mimi kama siyo wewe? Nimpende nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kumpenda ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Nimwabudu nani? Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Nimwabudu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuabudu ila ni wewe Jehova. Nimuheshimu nani mimi kama siyo wewe? Nimuheshimu nani mimi kama siyo wewe? Hakuna mwingine wa kuheshimiwa ila ni wewe Jehova, ila ni wewe Jehova. Asante. Hatuna wa kuheshimu Bwana ila ni wewe. Hakuna wa kuheshimu ila ni wewe. Hakuna wa kuabudu ila ni wewe Bwana. Wewe uketie mahali pako pasi. Ni wewe tu wa kuheshimiwa. Ni wewe tu wa kuabudiwa. Ni wewe tu wa kutukuzwa. Ni wewe tu wa kupewa sifa na utukufu zote Bwana ni wewe. We love you Jesus. We love you Holy Spirit of God. We love you. Thank you. Thank you. Hakuna kama wewe. Wakutukuzwa ni wewe. Wakupewa sifa ni wewe. Wakuinamiwa ni wewe. Hallelujah. Hakuna kama wewe. Usiyeshindwa ni wewe Bwana. Mwokozi ni wewe Bwana. Muumba mbingu na nchi ni wewe Jehova. Mtawala milele ni wewe. Unayetawala mbinguni ni wewe Jehova. Unayetawala nchi kavu ni wewe Bwana. Mtawala ni wewe. Mtawala Bwana. Mtawala ni wewe. Ni wewe Jehova. Hakuna kama wewe. Thank you. Thank you. Thank you. Tunakupenda. Mchana wa leo tunakupenda. We love you. Nikwendete Jesu wako, nikwendete. Nikwendete na ngoro yakwa yothe. Ngwĩciragia ũtukũ na mũthenya. Nikwendete
Jesu wakwa nikwendete, nikwendete, Jesu wakwa nikwendete, nikwendete na ngoro yakwa yothe, kwĩciragia ũtukũ na mũthenya, nikwendete, Jesu wakwa nikwendete, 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 gũtirĩ tawe, nikwendete, ngũtũũra ngwendete Ngai wakwa, ngũtũũra thamakĩirwo nĩwe mũthamaki, ũguo nĩguo ndahoya. Asante. Thank you. Hakuna kama wewe. Ndagũtĩĩa Ngai na ndambararia rĩĩtwa rĩaku. Reke wendo witũ nawe ũtũũre. Tũtũũre tũkwendete mũthamaki. Tũtũũre tũkũhete kanya thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩgetha ũthamake nyama-inĩ citũ. Ũthamake mahĩndĩ-inĩ maitũ, ũthamake mĩoyo-inĩ itũ. Ũguo nĩguo twahoya, tũthamakĩre Ngai. Nĩ wega Ngai, nĩ ndagũtĩĩa, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũthaka, wĩ Ngai gũtirĩ tawe, twagũtĩĩa. Hau harĩ we nĩho tuoka, tũkĩoya motũko maitũ na igũrũ, kuga wĩ Ngai. Tũkĩoya moko maitũ na igũrũ, tũgĩsurrender mothe na kũrĩ we Ngai. We surrender. Ciana citũ nĩ twakũnengera, mĩtũrĩre itũ nĩ twakũnengera, kanitha waku nĩ twakũnengera, ndungata ciaku nĩ twakũnengera, bũrũri witũ nĩ twakũnengera, twakũnengera mothe, tondũ nowe ũhotaga. Twakũnengera mothe, we ũhotaga. Twagĩkũnengera ona bũrũri witũ, twakũnengera Jehova. Ona mahinda maya tũrorete maithurano Ngai, nĩ twakũnengera. Ndagĩka na mathaa na mĩthenya ĩyo Mwathani, twakũnengera Ngai, nĩgetha ũthamake. Twakũnengera ndungata ciaku, nĩgetha ũthamake Ngai ũrĩ thĩinĩ wao. Twakũnengera bũrũri witũ, ũthamakĩre. Twaregana na ndaimono ciothe cia wĩitangi wa thakame thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twaregana na ndaimono ciothe, twaregana na arĩa mabingaga kiugo gĩaku, twaregana nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twauga atĩrĩrĩ Mwathani, mũthenya wa ũmũthĩ kiugo gĩaku kũrĩa guothe kĩrĩhunjio, kiugo gĩaku kĩrĩa gĩ kĩama, kũrĩa guothe kĩrĩario, gĩtigũbingwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Enyi wapinga Kristo, tumesimama kwenye madhabahu ya Mungu, nasi tumesema tumewapinga. Mukipinga neno la Mungu, nasi tumewapinga. Na kiugo kĩa Ngai ti gĩa gũbingwo. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twetiria kiugo gĩaku gũtherema, nĩ gĩthereme thĩinĩ wa andũ aku arĩa makũhoyaga na manaroho, nĩgetha makĩarie. Gĩthereme thĩinĩ wa arĩa matakũĩ makũmenye.
gĩthereme thĩinĩ wa arwaru mahone. Ũguo nĩguo twahoya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kiugo gĩaku gĩthereme. Twaria kiugo kĩa ma na roho. Nĩkĩo twaria, nĩkĩo tuoka kwaria. Kĩrotherema, kĩrogĩa na mĩri bũrũri wothe, thĩ ng'ima, kĩrogĩa na mĩri. Kiugo gĩaku kĩa ma. Tuoka kũgũithia ũgona ũragũri na ũhoi wa mĩhianano. Twagũithia thĩ, tuuga ndũrĩ na hinya, ndũrĩ na kĩene igũrũ rĩa ngoro iria citakũĩ, nĩ tondũ nĩ macigũkinyĩrĩrwo nĩ kiugo kĩa ma. Twambararia kiugo gĩaku Ngai. Kiugo gĩaku nĩkĩo twambararia mũno. Kiugo gĩaku nĩkĩo twatĩĩa mũno. Kiugo gĩaku nĩkĩo twatũgĩria mũno. Kiugo gĩaku Ngai. Asante. We give you glory, Jesus. We give you praise, Jesus. Hallelujah. Asante kwa wema na fadhili zako. Asante kwa ukuu wako ambao utatawala ndani ya neno lako ili likaweze kufika dunia mzima. Neno lako ambalo ni la kweli na haki, Jehova. Asante kwa nguvu zako ambazo zitaeneza neno lako likaweze kufikia wengi. Ni asante. Ndakuhe ũgooci wothe nĩ tondũ wĩ Ngai. No ũguo nĩguo gwĩka kũhĩtũkĩra hinya waku. Kiugo gĩaku nĩ gĩgũtherema. Kiugo gĩaku nĩ gĩgũthiĩ kũnene. Kiugo gĩaku nĩ gĩgũkinyĩra ngoro cia andũ aingĩ. Nĩ gĩkũhonia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Ũguo nĩguo ndahoya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa matakũĩ nĩ megũkũmenya kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ gĩaku. Hinya waku ũrogĩa. Hinya waku ũrogĩa igũrũ rĩa kiugo kĩu. Nĩ wega. Ndagũtĩĩa. Amũkĩra ũgooci. Ngai mwega na mũigua tha. Ngai ũtahotagwo. Ngai wambararĩte mũno. Ngai ũtũgĩrĩte mũno. Ngai ũhetwo ũgooci nĩ ngoro ĩno yakwa. Ngai ũhetwo ũgooci nĩ kanua gaka gakwa. Ngai ũhetwo ũgooci nĩ meciria makwa. Nĩ ndagũtĩĩa. Nĩ ndagũtĩĩa. Ndakwambararia. Ũgooci wothe nĩ waku kuma kanua-inĩ gakwa. Kwagĩrĩra guothe nĩ gwaku kuma kanua-inĩ gakwa. Kũneneha guothe nĩ gwaku kuma kanua-inĩ gakwa. Nĩ wega. Riri wothe na gĩtĩo nĩ ciaku kuma kanua-inĩ gaka gakwa. Ngai, tondũ gũtikĩrĩ tawe. Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai, nĩ tondũ nĩ wambararĩte mũno igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai. Igũrũ rĩa bũrũri witũ wĩ Ngai. Asante. Nakupa sifa. Nakupa sifa zote na utukufu Baba yangu. Wewe ndiwe Mungu. Wewe ndiwe Mungu. Wewe ndiwe Mungu. Ndagũthathaiya. Ngĩrĩ o hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani. Ngĩrĩ o hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai. Ngĩgũthathaiya, ngĩkũgooca, ngĩgũkumia, ngiuga wĩ mũtheru tondũ nĩma gũthera nĩwe. Gũthera nĩwe mũthamaki. Gũthera nĩwe Ngai mwega. Nĩ ndakũgooca, nĩ ndakũinamĩrĩra.
Hũthĩra nĩwe. Hũthĩra nĩwe. Oh, hallelujah. Asante. Asante. Sifa zote ni kwako. Nĩ wega Ngai wa ma. Ngai mwega. Nĩ ndagũtĩĩa. Namo magongona marĩa mothe mangĩrekererio Jehova igũrũ rĩa ũtungata waku, igũrũ rĩa Theophilus TV, nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twamaunanga na twamagithia kĩene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũkĩambararia kiugo gĩaku thĩinĩ wa Theophilus TV, tũgagĩtũgĩria mũno, tũgakĩneneia mũno thĩinĩ wa Theophilus TV. Twatũgĩria kiugo gĩaku Ngai, twambararia kiugo gĩaku Ngai, kĩrotherema, kĩrogĩa na gũthegea thĩinĩ wa TV ĩno. Nĩ twakũgoca. Nacio ndaimono ciothe cia ndia-inĩ, cia maaĩ-inĩ, cia thĩ nyũmũ, cia rĩera-inĩ, twacinyita mĩgwate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Citirĩ na hinya thĩinĩ wa ũtungata ũyũ, thĩinĩ wa ũtungata ũrĩa wothe ũtungatagwo gĩikaro gĩkĩ. Ndaimono icio itirĩ na hinya. Nĩ twacinyita mĩgwate, twacitũma kuzimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Citirĩ na hinya na itirĩ na mamlaka igũrũ rĩa ũtungata ũrĩa wothe ũrĩtungatagwo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Twacierekeria kuzimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gũkũ nĩ ũgũtungatwo na manaroho, gũkũ nĩ ũgũteithio na manaroho Ngai wakwa, nĩ ũkũgocithio na manaroho Mwathani. Roho ngĩkauma na thome mũthamaki nĩgetha ũkĩũthũkie kĩgongona gĩkĩ, twaũrĩga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, twaũruma na twawerekeria rĩa nduma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria hinya waku, ndaria hinya waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ndaria hinya waku Mwathani thĩinĩ wa Theophilus 44, ndaria hinya waku thĩinĩ wa njatha-inĩ mũthamaki Theophilus njatha-inĩ, ndaria hinya waku thĩinĩ wa Theophilus Kawangware, ndaria hinya waku Mwathani, ndaria hinya na ũgitĩri waku Ngai, nĩguo ndaria thĩinĩ wa Mtaria, thĩinĩ wa Naikuru, kĩgongona gĩa Theophilus Naikuru, hinya waku nĩguo ndaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndaria gũthegea na kiugo kĩa ma na roho, nĩguo ndaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa Theophilus Thĩka, nĩ wega nĩ ũndũ wa Theophilus Kagwe, nĩ wega mũthamaki, nĩ ndagũtĩĩa ona iria ingĩ ciothe itegwetana marĩĩtwa Mwathani. Ndaria hinya waku Ngai, ndaria hinya wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma thĩinĩ wa igongona icio ciothe. Ndaria hinya wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, nĩguo ndaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wakwa, na arĩa magũtungataga na manaroho Jehova mamenyete atĩ we nĩwe Ngai wa ma, matarĩ na ngai ingĩ meigĩire o tiga we wombire thĩ na ũkĩũmba igũrũ. Ona kuondaria hinya waku, hinya wa gũtherema, hinya wa gũthegea kiugo gĩaku, ũguo nĩguo ndaria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria hinya waku Ngai kũrĩa makomete mathibitarĩ-inĩ Mwathani, kũrĩa arwaru me mĩciĩ-inĩ Mwathani. Ndaria hinya waku, ndaria hinya waku, hinya wa ũhonio, nĩguo ndaria thĩinĩ wa aya mũthamaki makomete mathibitarĩ-inĩ, aya me mĩciĩ-inĩ marĩ arwaru Ngai. Ndaria hinya waku Mwathani, hinya waku ũrothegea, ũroingĩra thĩinĩ wao, ũmahonie,
umahotanire. Ndaria hinya waku Ngai kuria ya arwaru mirimo ya ngoro na meciria. Hinya waku Ngai uromerekera. Hinya waku Ngai uromatoraniria. Ni wega. Ndaria hinya waku iguru riakwa. Ni wega. Hinya waku urondoraniria. Mahinda-inĩ me mothe, ndagĩka-inĩ ciothe, hinya waku Ngai urondoraniria. Nĩ tondũ wĩ Ngai. Gũtirĩ tawe na gũtikagĩa tawe. Ndaria hinya waku Ngai igũrũ rĩa arĩa matũthikĩrĩirie kana matwĩroreire matakũĩ. Hinya waku ũromakora, ũromegwatĩra, makũmenye na magũtaũkwo nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Nĩndagũtĩa, nĩndakwambararia. Amũkĩra ũgooci wothe. Ngai mwega na mũtugi na mũthingu, wĩ Ngai. Gũtirĩ tawe, gũtikagĩa tawe. Ũgũtũũra wĩ Ngai. Ũgũtũũra wambararĩte mũno. Ũgũtũũra ũnenehete mũno. Ũgũtũũra ũtũgĩrĩte mũno. Ũgũtũũra ũhetwo ũgooci nĩ ngoro ici. Ũgũtũũra ũhetwo ũgooci nĩ ngoro ĩno yakwa. Ũrotũũra ũtĩĩkĩte mũno tene na tene. Ni wega. Asante Bwana. Nakupa sifa, nakupa utukufu katika jina kuu la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi. Nimeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Oh, hallelujah. Jehovah no hotawa. Yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto. Monene waita. Niwende hokera. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto. Negeretie. Nenemeto. Monene waita. Niwende hokera. Kiugo kiroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Negeretie nenemeto. Monene waita niwende hokera. Kwĩhokera mothe. Chama yaita. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene waita nĩwe ndehokera. Negeretie
Sihora igasiki manero nendu manene munene waita niwende hokera negeretie nemetie mone negeretie nemeto Nakupenda kwa roho yangu yote, nakuwaza usiku na mchana. Nakupenda Yesu wangu, nakupenda. Tora wendete Ngai. Ona Joani Wairimu athurire kwenda Ngai ni tondu ni wega kwendana, ni wega kwenda mundu uri ungi tondu ni riathani ria Ngai, no amba wende Ngai mbere tondu Ngai no yo tangi gufiru. Oguo ngagicokeria Ngai ngatho na ngamwambararia na ngamutugeria muno tondu ni mutheru na ni muthingu na gutiri uguana take na gutikagia take eguture Ngai tene na tene. Muturire-ini waku eguture Ngai wa murekereria, ona muturire-ini waku egutura Ngai no gitare Ngai no wa murekereria atuike muthamaki kana athamake muturire-ini waku, athamakage maundu-ini maku mothe, athamakage biacara-ini yaku, athamakage maundu-ini maku. Njitagwo Pastor Betty na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wa kuhe kanya gaka ga kumuthathaia, nawe ngakiuga ni thengio ona kuri Ngai ni undu wa gukuhe kanya kau akuhete nigetha tuthathaie hamwe nawe. Uguo Ngai wa moyo akurathime na akwende muno na ature akumenyereire. Riu ngakiuga atiriri, uroikara hau tuthathaie Ngai hamwe, oro hamwe tukiguaga kiugo kia Ngai hamwe. Giki kiri thiini wa thiini wa thimo 4, tukwambiriria thimo 4 na tuigue uria Ngai arenda gutwira, tondu ni mandiko twanathomerwo muno ona kumia turi o anini. No riu kiugo kia Ngai gitikuraga, gituraga kirio kieru hindi ciothe, kirio kia magegania, kirio kia kuhunia mundu, kirio gia kunyotora mundu ihinda kwa riria ringi. Uguo ri nie ngaikara ngikenagio ni kiugo kia Ngai na ni tukuhoya iguru ria kiugo giki nigetha tuigue ria roho wa Ngai ekwenda gututongoria kuhitukira kiugo giki, ni tondu wendi wake no guo twetereire, wendi wake no guo tucuthireirie, wendi wa roho mutheru no guo tucuthireirie nigetha atuonie njira ciake, atuonie ona kiugo giki giake uria gibatie kwario ona uria gibatie gutaurwo. Ni tondu ithuĩ tungitaura no tutaure kana tugithome uria we atendete, no thiini witu niari githomaga na agatutaurira, ona ni akandaurira, ona we agagutaurira. Nie njugaga mahinda maingi
niĩ guona o ta gĩkombe kana o ta thani ĩrĩa ũrutaga gwaku ndiro ukoya ugekira tuirio kana ugekira cai ukanyua. Wona warĩkia kũnyua woyaga gĩkombe kĩu ũgagĩthambia wega ũgagĩcokia harĩa ndiro. Ũguo noguo huana mbere ya Ngai ũrĩa wombire thĩ na akĩũmba igũrũ. Ũguo huana ta thani ĩyo mahinda marĩa enda kũndũmĩra nĩ kũnjoya anjoyaga akandehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩendia-inĩ ndiku cia gũthathaiya nĩgetha andũmĩre nĩgetha menye ũrĩa arenda igũrũ rĩakwa nawe ũmenye ũrĩa ũrenda kũmũhĩtũkĩra. Ũguo rĩ ndĩ haha andũmĩre o ũrĩa angĩenda na nĩ tũkũha igũrũ rĩa kiugo kĩa Ngai Baba. Nĩ twagũtĩĩa na twakwambararia na twakũgoca nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, Ngai mũtugi. We ũraugire ũtĩĩte kiugo gĩaku gũkĩra rĩtwa rĩaku Mwathani. Tũkwĩrekereirie ihinda-inĩ rĩrĩ na mathaa-inĩ maya Mũthamaki nĩgetha ũthamake ũrĩ thĩinĩ wakwa Ngai. Uge ũrĩa ũkwenda ũrĩ thĩinĩ wakwa Mwathani nĩgetha Mũthamaki ndikarie Mũthamaki ũndũ ũrĩa ũtegũkũgocithia kana ũrĩa ũtekũrehe ũgoci thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ aku kana ũrĩa ũtekũrehe ũgoci thĩinĩ waku Mũthamaki. Ndahoya Mũthamaki warie wĩ thĩinĩ wakwa Roho Mũtheru, ũtothamaka wĩ thĩinĩ wakwa Roho Mũtheru nĩ tondũ we nĩwe ndatigĩirwo ũndeithagie gũthoma kiugo gĩkĩ, ũndeithagie gũgĩtaũkwo, ũndeithagie gũkĩmenyerera, ũndeithagie gũkĩiga thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ũguo nĩguo ndahoya Roho Mũtheru rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nderekereria harĩ we, nderekereria moko-inĩ maku nĩgetha unitumie kama chombo kilicho dhaifu mbele yako, lakini Bwana wa mabwana ukanitumie upendavyo, ukanitumie utakavyo, kwa sababu ya wema wako na fadhili zako zinazodumu milele na milele. Onekana katika hili neno Bwana Mungu wangu na Baba yangu. Tunaomba Bwana dakika hii na wakati huu kufungua mioyo yetu Bwana, ili neno lako likaweze kuingia ndani yetu Bwana, ili likaweze kutusaidia na kutuelimisha katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana, tunakushukuru na tunasema ni asante. Uhimidiwe milele, utukuzwe milele na upewe sifa na moyo wangu na mioyo ya watu wako Bwana. Na ni katika jina kula Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba na hata kuamini. Amen, amen. Kiugo kĩa Ngai kiratwĩra atĩa thĩinĩ wa thimo 4 ĩkauga ariũ akwa iguai ũtarani wa ithe wanyu, thikĩrĩriai nĩguo mwĩgĩre na mbuguĩro. Mwathani agocwo. Atĩ thikĩrĩriai ariũ akwa iguai ũtarani. Ũguo nĩ tũrabatarania ũtaro kuma kũrĩ ithe witũ. Tondũ tũtirabatarania ũtaro wa kuma kũndũ kũngĩ, no tũrabatarania ũtaro wa kuma kũrĩ Ngai we mwene. Na nĩkĩo thimo ĩratwĩra atĩ ariũ akwa iguai ũtarani wa ithe wanyu. Ithe witũ no, ithe witũ rĩ kana ithe wakwa rĩ nĩ Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, ũcio wombire thĩ na akĩũmba igũrũ, na nĩwe ũnjarĩirie kũhĩtũkĩra maandĩko maya make akanjĩra njigue ũtaro wake. Na rĩu ndĩho Roho Mũtheru nĩgetha njigue ũrĩa ũkũndara, ona mwĩroreri witũ harĩa nĩgetha aigue ũrĩa ũkũmwĩra. Ũkakiuga atĩrĩ, kiugo kĩa Ngai gĩgakiuga atĩrĩrĩ, thikĩrĩriai nĩguo mwĩgĩre na mbuguĩro. Kuonania atĩ mahinda marĩa wathikĩrĩria kana waigua mataro ma Ngai, ũrĩa werwo ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩgũtarĩte ũikare ta kiugo kĩa Ngai, nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũgĩa na mbuguĩro. Mbuguĩro ngĩtaũkwo niĩ kana ngĩgeria kũmenya, mbuguĩro nĩ ta kũgĩa na ũmenyo. Nĩ ta kũgĩa ũmenyo. Mbuguĩro ũgĩe na mbuguĩro, ũguo nĩ ũrĩiguaga, nĩ ũrĩkoragwo na ũhoro wa kũmenya atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ mwega na ũndũ ũyũ ũngĩ nĩ mũũru. Mwathani agocwo. Ũguo wona wathikĩrĩria thikĩrĩriai nĩguo mwĩgĩre na mbuguĩro. Mũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai ũrĩa kiugĩte. Wathikĩrĩria na wagĩathĩkĩra ũrĩa kiugĩte rĩ, nĩ ũkũgĩa na mbuguĩro. Ũguo rĩ nĩ ta ũrĩa tũkwĩragwo rũcinĩ atĩrĩrĩ,
mahinda maria Jakubu athire ageicohia mĩtĩ akĩmĩiga harĩa inyuĩro rĩa mbũri ciokaga kũnyuĩra, akĩgĩa na revelation ya ũtheremu. Ũguo rĩ, Ngai witũ nĩ arĩtũheaga mbuguĩro ona cia ũtheremu wa maũndũ, ũkagĩa na mbuguĩro. Tondũ ngwĩciria Jakubu nĩ kũigua aiguĩte kiugo kĩa Ngai, akamenya atĩ Ngai nowe wiki ũngĩhota kumuhe, Ngai niwe wahotire kumuhe revelation ya ũndũ ũcio ekaga. Na maandĩko macio kana ũhoro ũcio nĩ tũbundithirio rũcinĩ nĩ Reverend. Ũguo rĩ, nĩ tũrĩgĩaga na ũmenyo wa maũndũ. Na njĩra ĩngĩ ngona atĩrĩrĩ, mbuguĩro rĩ no ĩtĩke ta revelation, nĩ ũrĩgĩaga na revelation ya maũndũ. Atĩ ariũ akwa iguai ũtarani wa ithe wanyu, ũtarani wa ithe witũ ũyũ ũrĩ igũrũ. Na uo ũtarani wake umanĩte na kĩ? Ũtarani wake rĩ kana kanua gake rĩ nĩ maandĩko maya ma Ngai. Kanua ka Ngai nĩ maandĩko make, nĩ maandĩko make. Nĩ tondũ ndarĩ auma kũrĩa aumĩte agokaga kwĩra kana ahũthĩrire kanua ka mũndũ kwandĩka, ahũthĩrire kanua ka mũndũ kwandĩka maandĩko make, nĩgetha tũiguage ũtarani ũrĩa umanĩte kuma kanua-inĩ gake, nĩ tondũ nĩwe warĩtie. Na nokĩo haha aratwĩra atĩa, ariũ akwa iguai ũtarani wa ithe wanyu, thikĩrĩriai nĩguo mwĩgĩre na mbuguĩro. Mũthikĩrĩrie ũtarani ũcio, wĩigue kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, nĩ ũkwĩgĩra na mbuguĩro, nĩ ũkwĩgĩra na ũmenyo wa maũndũ. Mwathani agocwo. Ona niĩ nĩ ngwĩgĩra, wona ndathikĩrĩria ũtarani ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, nĩ ngwĩgĩra na ũmenyo wa maũndũ, nĩ ngwĩgĩra na mbuguĩro. Amu ũhoro ũyũ ndiramũruta nĩ mwega. Amu ũhoro ũyũ tũrutirie kwĩrwo rũcinĩ nĩ Bishop rĩ, amu ũhoro ũyũ tũrutirie kũheo o kumia rũcinĩ o rũu kumia thaa ĩmwe nĩ Reverend rĩ. Amu ũhoro ũyũ nĩ mwega, wona waũthikĩrĩria nĩ ũkũgĩa na mbuguĩro. Amu ũhoro ũyũ ndiramũruta nĩ mwega. Menyai gũgatigana na kĩrĩra gĩakwa. Amen. Menyerere gũgatigana na kĩrĩra kĩa Ngai kĩrĩa aheanĩte kũhĩtũkĩra maandĩko maya make. Menye gũgatigana na kĩrĩra kĩa Ngai. Na mahinda maingĩ nĩ twatiganire na irĩra cia Ngai, tukierekera irĩra-inĩ cia andũ, tukierekera irĩra-inĩ cia ũtaro ũrĩa ũtarĩ mwega. Tigana na irĩra icio. Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, amu ũhoro ũyũ ndĩramũhe nĩ mwega. Menyai gũgatigana na kĩrĩra gĩakwa, kĩrĩra kĩa Ngai gĩkĩ kĩandĩkĩtwo haha. Ũmenyerere mũno, ona niĩ menyerere mũno, ndigatigane nakĩo. Nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ matiganĩte na kĩrĩra kĩa Ngai, magathiĩ gwetha kĩrĩra kĩa Ngai cia mĩhianano, magatigana na kĩrĩra kĩa Ngai, magathiĩ gwetha kĩrĩra gĩa ũtheremu. Na maandĩko nĩ maratũkania magatwĩra atĩrĩrĩ, wona waigua kiugo gĩkĩ no ũkũgĩa na mbuguĩro. Ũguo ndũgabatarania gũthiĩ gwetha ũtheremu kũndũ kũngĩ, ndũgabatarania gũthiĩ gwetha ũtonga kũndũ kũngĩ. Ũkũgĩa na mbuguĩro, ũkũgĩa na revelation ya ũtonga. Mwathani agocwo. Revelation ya ũtonga, ũkũgĩa na revelation ya ũrĩa ũrĩikaraga gwaku mũciĩ. Matũ maku nĩ mekũgĩa na mbuguĩro ya kũmenya atĩa ũgĩ. Mbuguĩro ndiũĩ tũngiuga mbuguĩro nĩ ta kĩrĩa. Mbuguĩro nĩ ũmenyo, ndĩrona tarĩ ũmenyo. Thima rĩ, tũcokere hau igĩrĩ. Amu ũhoro ũyũ ndĩramũhe nĩ mwega. Menyai gũgatigana na kĩrĩra gĩakwa. Thima rĩ, niĩ ndarĩ mwana harĩ baba, mwana mwĩthĩ o ũrĩa warĩ itote maitũ akĩnyona. Ndarĩ thima rĩ, niĩ ndarĩ mwana harĩ baba. O ũguo wĩ mwana rĩ harĩ ithe witũ rĩ, ũkarũmagĩrĩra maũndũ marĩa ithe witũ akwĩrĩte rĩ, ndũkanetĩkĩre kũgimara.
ati wone ni wagimara wone ni wagiriwo ni gukorwo githie gwetha ngaingi asa akauga ati thima nie ndari mwana hari baba twi ciana ono muthi wi mwana ikara urio mwana na mwana maana ya mwana ni kuga atia maana ya mwana ri ni kuga gutiri undu angihota gwika ateritwo mwathani agocwo gutiri undu angihota gwika ateritwo na ni kuri undu uria utongoragia ciana ciaku we gwaku nyumba ni kuri mawatho maria matongoragia ciana ciaku ukamera atiriri tarunie gwakwa ndiga ndauga atiriri tondu kuu iguru ni kuri kundu gutari kwa ngamera na mutika haice iguru ni tondu wona mwa haice iguru ni mugwika atia ucio ni watho na kiu ni watho wa gwakwa na ngacoka ngamera ni kuri mawatho maria ndigaga ndaheana kana ndanaheana ni kuri mawatho twana tumira nginya mahinda maria ndaturaga muturiri uyu nduraga wa tene ni twaturaga tuhoyaga na tuge kuringana na nie mwenyewe uria nie nyendete ri ni nyendete gukira na kuhoya ringi utuku wa thaa 9 uguo na ciana ciakwa ni cio yatiriri ni kuri na mahoya thaa 9 cigikinya uguo ni kuri na mahoya tuhoyaga na mundu aga kuhoya ni kuri na watho uria turumagirira twarumagirira watho waki wa mundu aga kwitikira kuhoya Ngai na mwana umwe nioi tondu ni aregaga kuhoya ukaigua wona wa mukiria agacungirira uguo akarega mahoya akauga we ndarenda kuhoya ndamuoyaga ukahora ngathie ngamuiga haria murango-ini na ngera Ngai we mwathani umumenyerere akahurwo ni heho au tukahoya twarikia kuhoya tukamwira ni ukuingira riu akauga si mmefanya nipigwe na baridi tukamwira niguo tondu ni twarikanire twikagia atia tuhoyage uguo no oguo maandiko ma Ngai maraturirikania atiriri tutikanatigane na kirira tutikanatigane na kirira kia Ngai thima nie ndari mwana hari baba mwana mwithi oria wari itote maithoi oria wari itote maito akinyona tugacoka haria hari kirira ni hau turauga atiriri tutikanatigane na kirira kia Ngai ndukanatigane na kirira kia Ngai na tuona atiriri kirira kia Ngai ni maandiko maya na ukorwo we mwana na twerana mwana ni guthikiriria uria muciari aramwira ndi mwana ni guthikiriria okorwo ndi mwana wa Ngai okorwo we mwana wa Ngai ni gurumirira kiugo kia Ngai uria giathanite okorwo ni kuri kundu kiranjira tiga Pastor Betty no muhaka ndige ni tondu ndi mwana tondu haha ni arauga atiri thimari ndari mwana hari baba ona nie ndi mwana hari Ngai ona we mwana hari Ngai mwana mwithi oria wari itote maito akinyona baba nake ni gunduta andutaga akanjira ngoro yaku ta ni ikare ikiririkanaga uhoro wakwa mwega ngoro yakwa ni ri ta ni ikarage ikiririkanaga uhoro ucio wa Ngai uria mwega niguo ni tuhunjiirio rucini mahunjio macio ri ta ni maikare magitherukaga thiini waku kiugo kiria wiguire gia kuhutia ri ta ni giikare gigitheremaga kana gigitherukaga thiini waku mwathani agocwo ritwa ria Ngai rirwambarara na rinenehe kiugo kia Ngai gikauga atia baba nake ni kunduta andutaga akanjira ngoro yaku ta ni ikare ikiririkanaga uhoro wakwa wega ti uhoro wakwa mwega uhoro wakwa wega uguo ugethikira uguo ukaririkana uhoro wa Ngai wega twiritwo atia kiugo kia Ngai ri gitukanĩtie atia kiugo kia Ngai ri gitwiraga turore mwena uriku kiugo kia Ngai ri gitwathĩte atia ukakiririkana na njira ya wega ukaririkana kiugo kia Ngai na njira ya wega menyagirira maathani makwa niguo uture uguo ri amen na ritwa ria Ngai rirogocwo na ria barari
menyagirira maathani makwa niguo utore. Uguo ni kuri na gukua. Waga kumenyerera maathani ma Ngai ni kuri na gukua. Waga kumenyerera uge wa Ngai, waga kumenyerera kirira giake ni kuri na gukua. Na nie kuringana na uria ndirona ri ni gukua, no ukue kiroho na no ukue kimwiri waga kumenyerera. Yena ugi uria au ni tuguthomete pro kweli kana tutire hamwe. Yena ugi uria wa ma, yena buguiro uguo na ugi wa ma. Ke tucokere haha kumia 4 onoko tugucokera muno bora kigo ni kigo kia Ngai na kigie thiini ugu baba nake ni kunduta andutaga akanjira ngoro yaku ta ni ikare ikiririkanaga uhoro wakwa wega nduririkanaga uhoro wa Ngai na mauru uririkanaga wega. Menyagirira maathani makwa niguo utore. Umenyagirire maathani ma Ngai. Wenda gutura, wenda biashara yo yaku iture, wenda ciana ciaku muturire waku uture wega, menyagirira maathani ma Ngai. Ona nie ndiri oho menyagirire maathani ma Ngai. Ndenda muturire wakwa wagirire ni kuri na kumenyerera maathani ma Ngai. Menyagirira maathani makwa niguo uture maria agwathite thiini wa maandiko maya maria agwathite. Na tungicoka thiini wa Deuteronomy ni kuri Deuteronomy kumia 28 ni kuri na maathani maria Ngai atwathite namo agoka atwirite mafuku maingi ni kuri mafuku maingi ni maya thiini wa Bible, yani verses nyingi thiini wa Bible ni citwathite kana ni kuri na maathani maria Ngai atuhete turumirire. Na haha akauga ati menyagirira maathani makwa niguo uture. Gia na ugi uria wa ma, gia na buguiro, ugie na ugi uria wa ma. Ugi wa ma ni ki? Ugi wa ma ni kiugo kia Ngai. Tondu kiu no kio kiheaga mundu ugi. Kiugo kia Ngai no kio kingikuhe ugi. Kiugo kia Ngai no kio kingikuhe umenyo wa maundu. Kiugo kia Ngai no kio kingikuhe mwerekera wa maundu. Ugi giaga na ugi uria wa ma, gia na buguiro, giaga na ugi uria wa ma. Ugi wa ma ni kiugo kia Ngai. Kiu no kio ugi wa ma thiini wa muturire waku. Uguo na weka maundu maria mothe ureka, we maundu-ini maku, we muciĩ-ini, giaga na ugi uria wa ma, giaga na kiugo kia Ngai thiini waku, giaga na buguiro. Tiga gukariganirwo na ndukana kenere, ndukana kerure, utigane na ciugo cia kanua gaka gakwa. Kanua gaka gakwa ngwirire kanua ka Ngai aragia aririe kuhitukira maandiko maya. Gaka niko kanua ka Ngai. Ndukanatigane na ciugo cia kanua gaka ka Ngai iria gwathite, iria nie anjathite. Ndikanatigane na ciugo ici cia kanua gaka ka Ngai, ni ndicirumagirire. Giage na ugi wa ma, na noguo kiugo kia Ngai. Giage na ugi wa ma. Tiga ukariganirwo na ndukana keruruke, ndukana keruke, ndukana kerure, utigane na ciugo cia kanua gaka gakwa. Ndukanatigane na ciugo cia kanua gaka ka Ngai. He rwimbo ruinagwo rugaga atiriri, athikira mugambo wa Mwathani, ni tondu mugambo wake
uri thiini wa ibuku riake twathikira ni arituteithagia ni tuhoe Ngai atuteithie twikage we uria ekwenda tuthiage na njira ciake ni tondu we ni Ebeneza ndukanakiruke ciugo cia kanua gaka gakwa ciugo cia kanua gaka ka Ngai gakaririe nako kuhitukira maandiko maya kumia Genesis ndukanariganirwo ni ciugo cia kanua ka Ngai menya gugatigana na mutumia ucio wetagwo ugi wa ma menya gugatigana na mutumia ucio wetagwo ugi wa ma menya gugatigana na mutumia ucio wetagwo ugi wa ma na niguo kiugo o giki kia Ngai nie ndirona mutumia ucio wetagwo ugi wa ma niguo nyumba ya Ngai nio turerwo tutikana tigane nayo na ni kuria kurahunjio na mana roho mutumia ucio wetagwo ugi wa ma nake no akumenyagirire thiini wa nyumba ya Ngai ndukanaume thiini wa nyumba ya Ngai mutumia ucio wetagwo ugi wa mari na ni nyumba ya Ngai iri hunjagio na mana roho ri ndukanatigane nake na akumenyagirire ni ari kumenyagirira waikara wi thiini wa nyumba ya Ngai iri hunjagio na mana roho ni uri menyagirirwo ni ndungata iria ciri thiini wa nyumba iyo iria cihunjagia na mana roho uri menyagirirwo nio na ndugatigana na ciugo cia Ngai menya gugatigana na mutumia ucio wetagwo ugi wa ma ucio hunjagia kiugo giki kia ma ndukanatigane nake thiaga thiini wa nyumba ya Ngai ni uri menyagirirwo mwendage na ni ari kugitagira undu wa mbere no ugi okire ogere na kigire na ugi ni kaba kuruta umathi waku wothe wigwatire Bugwiro ni kaba kuruta umathi waku wothe wigwatire Bugwiro na ni hari handu thiini wa verse kiria ekuga atiriri thiini wa ino thimo thiini wa verse 7 ikauga atiriri tathikiriria uigue muru wakwa menyerera ciugo ici ciakwa igere maathani makwa igere maathani makwa maikare me muthithu hari we maikare me muthithu hari we maathani ma Ngai uguo ri bado no turathie na mbere kuona atiriri ati wegira kiugo kiu kia Ngai muru wakwa menyerera ciugo ici ciakwa igere maathani makwa maikare me muthithu hari we eigere gwiciria ni eigere maathani makwa maikare me muthithu hari we weigere we maathani macio ma Ngai thiini waku maikare me muthithu hari we uguo ni kuonania muthithu nitaki muthithu nitaki ndukiria twiigagira mahinda maria taru mahinda maria urona ringi ni ta gukugia ng'aragu uguo
nitago kugia taruona nitago kagia ngaragu ni weigagira kamuthithu ungiona mweri uyu ungitago tago korona kamusara ta for example ingiona no uthie rifu ya mwana ugakorwo ukimenya atiri mweri fulani ni ngagia na mwana uguo no muhaka weigire kamuthithu ka mwana ucio nigetha wona mwana ucio angigoka ri agakora ni weigire kanyamu na mwana ucio ndagathinika muthithu ni kindu gia kuigira hindi ya oru kana hindi iria utari mwathani agocwo ukerwa atiri nakio kiugo giki kia Ngai ri gituike muthithu thiini waku yani gituike muthithu thiini waku muthithu ni ta kuga ati ni kuga atiriri ni kindu kiria ndeigire gia bata kana gia gukandeithia muturire-ini wakwa kana gia gukandeithia muthenya ucio ngiuroka uguo na njira ngiri weigire kiugo kia Ngai ri nikiri ukagiteithie muturire waku nigigoka giteithie ciana ciaku nigigoka giteithie maundu maku kana muturire waku ni ugateithika weigire kiugo kia Ngai gituike muthithu thiini waku kiugo kiu kia Ngai gituike muthithu thiini waku uguo ni kuonania atiriri wona wakiiga thiini waku ri ni kuri no tonga woya weigira ni kuri na thayu woya weigira ni kuri no menyo woya weigira ni kuri na ugi woya weigira thiini waku ukiige thiini waku gituike muthithu tondu kiugo kia Ngai ri kina maundu mothe. Amen. Na ritwa ria Ngai ria barare muru wakwa menyerera ciugo ici ciakwa eigire maathani makwa maikare me muthithu hari we maathani macio ma Ngai maathani ma Ngai macia twirite haha weigire kuonania wona ndoya maathani macio na ndimahingie ri ni muthithu ndeigira wotonga womenyo o uguo ndauga ni muthithu ndeigira wahingia maathani ma Ngai weka toria Ngai witu endete ni muthithu ureigira weigire muthithu maikarage me muthithu hari we maathani macio ma Ngai maikarage thiini waku me muthithu wa guguteithia muthenya ucio ngiuroka muthenya uria ugakorwo nduri na school fees ri ugakorwo we na muthithu thiini wa ngoro yaku ni tondu kiugo kia Ngai ni kiugite atiriri ati Ngai ni muheani muthithu ria ri ukausomora ukauga atiriri mwathani ni unjirite atiriri wewe Ngai muheani ni tondu kiugo kia Ngai ni ukioete ri kana maathani ma Ngai ni umoete ukamaiga thiini waku ri maathani na maandiko ma Ngai ni moete ukamaiga thiini waku ri kiugo giki ni ukioete ugakiiga thiini waku ri haria hakinyirirwo ni hakwaga ri ni uriraga mwathani atiriri we Ngai muheani ugaga we Ngai muheani na ni ari kuheaga ni tondu ni weigire kiugo giki giake thiini waku we Ngai provider we Ngai uhonanagia ni weigire muthithu wa kiugo kia Ngai thiini waku ati gwakinyirirwo ni gwakwaga we Ngai muheani gwakinyirirwo ni gwakurwara we Ngai muhonania ugagithuthura thiini waku muthithu ucio ukera mwathani na githe ndukiugite we Ngai uheanaga githe ndukiugite we Ngai uhonanagia we Ngai ugitagira githe ndukiugite we muriithi wa ma tondu niguo akiugite muriithi mwega muriithi utari wa musara ukoya kiugo kiugo keigira thiini waku kita muthithu nigetha hindi ya uru igoka ri hindi ya uru wa kurwara ri hindi ya uru wa kwaga ri hindi ya uru wa kwaga thayu ri ukaruta muthithu thiini wa ngoro yaku ukera mwathani giki kiugo giaku nikio ndeigire na nikio wanjirire ndeigire ta muthithu wakwa na nima ni ugite atiriri ati by stripe of Jesus we are healed Ngai muthithu ucio ni tondu ni weigire ri Ngai agakuhonia ni tondu ni kiugo giake akwirite weigire gituike ta muthithu thiini wa ngoro yaku. Amen. Ritwa ria Ngai rirogocwo na ria barare kiugo kiu gikangenia muno na Ngai ateithio nani ndeigire maathani macio make matuike ta muthithu thiini wa muturire wakwa. Amen. Matuike ta muthithu thiini wa muturire waku ati ndugathinika ati ndukaina mathina aria angi makiina ni tondu we thiini waku ni kuri na muthithu wa kiugo kia Ngai
kiria kirauga atiriri mahinda mangi ndireraga mutumia ungi makiuga uhoro wa maguta ni anga maguta ni mahaicite tondu anga maguta ni mwanga makihaicite muno gukira indo iria ingi ndiramenya wega no tondu nie ona ndikiri ndiraga gukiria kana ngakiria cia mucamukio tondu maguta ni mahaicu tondu wa Ngai uri uturaga muoyo na ngakena muno ni kumenya ati ithuĩ twaikara na budget ya iguru toria reverend atwiraga ni tugutura tutige guikara na budget ya thi ya gutura tuinaga rwimbo ati gutire ngauga atia ati mahinda macio turaragia na mutumia ucio ndiramwiraga atiriri ithuĩ wona watuika thiini waku uriigaga rwimbo rwa kugaga ati gutire maguta ni mahaicu anga mundu fulani we utumire ati anga maguta Ngai niwe utumaga maundu mothe magacire thiini wa muturire wa mundu na muthenya umwe Pastor Monica akihunjia kiuga atiriri tigaga kuina rwimbo rwa ati kuhotwo inaga rwimbo rwa uhotani ugocage Ngai tigaga kugocaga ati maguta ni mahaicu tigaga kugoca ati mutu ni muhaicu gocaga Ngai uria ungihota kugoithia mutu wambararagie ugocage Ngai ucio ungihota kweheria hali ino iria ithuĩ turagerera kana iria we uragerera gocaga Ngai uria ungihota kweheria hali iyo tiga kugocaga hali iria itangihota kwehera thiini wa muturire waku gocaga Ngai uria ungihota kweheria hali iria uragerera gocaga Ngai uria ungihota gutuma maguta magwe gocaga Ngai uria ungituma maguta maikare mari ogoro uguo no agakuheaga mbeca cia kugura maguta oguo ri ni hari nondu mwega Ngai aratubundithia hau twithigire muthithu thiini witu twigire muthithu thiini witu weigire muthithu thiini wa ngoro yaku na ndureigira muthithu wa maundu maingi majuku kana maundu maria mangi mothe ukwigira muthithu wa kiugo kia Ngai weherie maundu maria mothe mangigiriria kiugo kia Ngai giikare thiini waku umeherie nigetha wo kiugo kia Ngai wo muthithu ucio wa kiugo kia Ngai weigire thiini waku ni tondu na kiugo kia Ngai gitingiuka gutura thiini wakwa na ndina rumena kiugo kia Ngai gitingiuka gutura thiini wakwa na ndiraiguira neiba wiru kiugo kia Ngai gitingiuka gutura thiini wakwa muthithu uyu turerwo twigire ndungiikara thiini wakwa ngionaga mutu ni muhaicu kana maundu maria mangi ngionaga ati bururi witu ni muthuku aca gitingiikara ni tondu kuria guothe ndathie ri ndiriaragia uhoro wa bururi guthuka ndiriaragia uhoro wa Ngai wa magegania ati ona maguta mahaicite no turaria na tukanyua mutu haicite no turaria na tukanyua ni tondu ithuĩ tutituraga ni undu wa kuhaica kana kugwa ithuĩ tuturaga ni Ngai muheani uria providaga o muthenya mutumia ungi ndamwirire ngimwira atiri ona kana uguraga tumaguta twa ciringi 80 kana twa ciringi 50 the fact remain ona nie ngurire na gifuyu kana uria ugurire na gifuyu the fact remain ni atiriri ati we ugurire twa 50 urire ciena maguta uria nake we igire nyumba arire ciena maguta uguo murire undu umwe ni tondu wa Ngai weigire muthithu wa kiugo kia Ngai amen kiugo kia Ngai gigathie na mbere gutwira atiriri menyagirira maathani makwa niguo uture ni uraigua uguo no kuri na gutura uguo kwaga kumenyerera maathani ma Ngai kwaga kumenyerera maundu maria twathite thiini wa maandiko thiini wa kiugo giki giake thiini wa mugambo uyu wake uyu aririe waga kumenyerera ni kuri na kwaga gutura ni kuri na kurengerwo matuko na ngwiciria nikio tutura tukorania atiriri tondu ringi ona ni ndungikimenya kana hihi ni menyagirira maathani ma Ngai ringi ugathi wakorera mundu muturire wake ugathi wakorera mundu ni arakuire na mundu ucio ringi ni aretanitio na ritwa ria Ngai mundu ni muturire wake wa mundu ni uharaganire na mundu ucio ni etanitio na kiugo kia Ngai uguo ngarora ngona atiriri hihi ri ona ni mathina maria mothe ngoragwo ngigera ri kana ingikorwo ngigerera ri kana we ungikorwo ukigerera ri hihi ri ni kwaga kumenyerera maathani maya ma Ngai
ni kwaga kumenyerera. Ta we urie kiurie kiu na nie ndiyurie maundu maria nyonaga ri matarathie wega thiini wa muturire wakwa ri uenda ikawa ni kwaga kumenyerera maathani ma Ngai. Maundu makwa makaga gutura, ndaiga biashara igathira, ndaiga kanitha ucio ugathira, ni tondu wake ndimenyereire maathani ma Ngai. Ndiramamenyerera, ndiramatambura, ndiramatia, ndireka toria kiugo kia Ngai kinjirite. Oguo ri ngathie ngakorerera atiriri maundu makwa ni mathirire. Menyagirira maathani makwa niguo uture. Menyagirira maathani ma Ngai nigetha uture. Oguo kwaga kumenyerera maathani ma Ngai ni kuri na kwaga gutura. Mwathani agocwo. Ritwa ria Jehova rirotugira muno na tuteithie kumenyerera maathani make. Andeithie na ni kumenyerera uge wake uria aritie kuhitukira maandiko maya make. Menyagirire njikage ta uria ugite, andeithie nigetha nditurire o uria nyendaga. Nditurire o uria nyendaga, onawe witurire o uria wendaga. Okorwo wendaga gutura ugaga Mwathani nie murimu uyu gaweheria ri guku gwakwa, menyerera maathani ma Ngai witurire utari murimu. Okorwo ugaga atiriri riu ciana ici ciakwa cikagirira ri, menyerera maathani ma Ngai witurire na ciana njega. Menyerera maathani ma Ngai nditurire uria nyendaga, witurire uria wendaga. Mwathani ukahe ploti ri, menyerera maathani ma Ngai tondu nani no ngoragwo ngihoya uguo Ngai andathime na handu hakwa ha guikara. Toko hihi ndimenyagirira maathani ma Ngai na tondu ni ndamenya kumanagia na umuthi ri, Ngai andeithie kumenyagirira maathani ma Ngai nigetha ndure, nigetha na ndatua guthi kugura ka ploti na hau uguo ngaga kuhenio, nditurire ka ploti kau gagatura, ngaga kuhenio, ngagura na gagatura, ngaga gukorwo ndathie ndagura kindu gia gukonwo. Menyagirira maathani ma Ngai. Menyagirira kirira giakwa ta kiuma giaku gia ritho. Menyagirira kirira giakwa ta kiuma giaku kia ritho. Menyagirira o kirira giki Ngai aheanite, kimenyagirire ta kiuma kia ritho. Kiuma kia ritho ni kanyamu gaka. Na tariu ira ngitua gukira bara mutumia turakiraga nake no areka uguo akienda kurugamia ngari uguo nigetha tukire tondu haria turari ngari ni cirari nyingi na ni turarugamite ihinda inene ri. Arauga ati reke turugamie riu twike atia, no ni arekire atia, araharura. No akiuga ni aharure ri, ritho riakwa already ni rirahingite na ngwiciria araharurire tu haha hanini uguo, no kiuma kia ritho gitinahutio. Ni tondu ringi ritho ni riratuire kuigua ati kana ni ndiraiguire hihi ritho ni rikuhutio, ndirahinga ritho nigetha ritikahutio. Nake oguo menyagirira kiuma kiu kia ritho ri, tondu ni hinya wone mundu muthece kanyamu gaka gagatagati, tondu ni amenyagirira muno. Ona ritho rio rienyewe ni risensaga muno, ni rimenyagirira kiuma kiu kia ritho. Riu ri maandiko magatwira atiri, menyagirira kirira giakwa ta kiuma giaku kia ritho. Menyagirire kirira kia Ngai ta kiuma giki kia ritho. Kiugo kiu uwi kimenyerere. Haria uwi kiugo kia Ngai umenya uria wina guo wa kiugo kia Ngai, no kamenya nima ni maandiko maya maugite uguo. Menyagirira, ndukanetikire guka kwirwo kiugo kia Ngai tiguo kiugite. Menyagirira kiugo giki, kimenyagirire. Muru na mwari wa ithe witu, kimenyagirira kiugo giki kia Ngai tari kiuma kia ritho. Haria uwi onokorwo uwi vazi imwe, ndukanetikire mundu agoka gugucenjia akwire kiugo kiu gitiugaga ukiugaga ungi, ni tondu no kwagire na andu akudivert kana andu akugarura kiugo kia Ngai. Menyagirira kiugo giki kia Ngai kiria we uwi, kavasi kau uwi, ndukanetikire mundu okia kuhenie nako, akurute wega-ini wa Ngai, akweherie ngwataniro-ini yaku na Ngai.
uria we wi Ngai menyerera uria nie njui Ngai ni menyerere mundu ndagoke kunjira ati uguo tiguo Ngai atarie angikorwo nie ni njui uguo niguo atarie kuhitukira maandiko maya make ni njikare uguo na ndikimenyagirira kiugo kiu menyagirira ndukanoke kuhitithio ni mundu iguru ria kiugo kia Ngai menyagirira we unyendoreire menyagirira kuthie kuria urithia ati uthie kwa divina ugathie ukahitithio ukerwo gutire Ngai ukerwo kuri Ngai anga wake anga Ngai wa andu menyagirira kiugo kiu ati ni oi maandiko mauga thiini wa kiambiriria ati Ngai niwe wombire thi na akiumba iguru Ngai niwe na gutire mundu utoi gutire utoi onacio maugaga gutire Ngai ni moi ati kiambiriria kia maundu mothe ni Ngai na uguo ui ukamenya ati kiambiriria kia maundu mothe ati o kiambiriria Ngai atumire kugie matu-ini na gukigia thi Ngai ucio uri o kiambiriria watumire kugie matu-ini na gukigia thi uikarage ukimenyaga atiriri ati no we Ngai uikarage ukimenyaga atiriri ucio no we Ngai wa ma gutire Ngai ungi tondu na twi Sunday school na kumia twi Sunday school ni twerago o kumio kiambiriria Ngai ekire atia o kiambiriria ri Ngai atumire kugie matu-ini na kugie matu-ini na guku thi nayo thi ndiari uria yatarie yari oro uguo Ngai ucio watumire kugie thi na kugie matu-ini tondu we ni ui gutiri utoi ni kuri Ngai watumire kugie thi na kugie matu-ini uguo ri kirira kiu kinini uguo kia gukorwo ni kuri Ngai ui ri ukimenyagirire ndukanoke kwirwo atiriri ati Ngai uyu wombire thi na akiumba iguru ri ni ti Ngai uheanaga ni kuri Ngai ngiciheanaga ati wambiririe kuthie kuri Ngai cio menyagirira ndukanae guthie kuhoya Ngai ingi menyagirira ndukanae guthie kuhoya Ngai cia mihianano menyagirira ndukanathie kurongoria arogi na araguri menyagirira kirira giakwa ta kiuma giaku kia ritho ukimenyagirire oguo menyagirira kiuma giaku kia ritho ati ndungithecwo ni kindu menyagirira kiugo kia Ngai kirakwira atia kiugo kia Ngai gikwirite atia muthenya wa umuthi umenyerere weigire muthithu maathani ma Ngai weigire meta muthithu maandiko magakwira menyagirira kirira giakwa ta kiuma kia ritho cionherere ciara ciaku cia moko ciandike kihengere-ini giaku kia ngoro o ciugo ici uciandike kihengere-ini hau ngoro-ini ukamenyaga ni mundu ni oroka kuhitithia kiugo kia Ngai ni njui uria kiugaga ndikanahoe Ngai ingitiga Ngai uria wombire thi na akiumba iguru ndukanahoe Ngai ingitiga nie na niwe Ngai ti nie Ngai uria uturaga muoyo niwe waririe maandiko-ini make ndukanahoe Ngai ingitiga we ukandika kiugo kiu kihengere-ini giaku kia ngoro ciandike kihengere-ini giaku ciandike kihengere-ini giaku kia ngoro kihengere-ini hau ngoro-ini hatonagwo ni mundu ri niho ukuiga kiugo kia Ngai ati ona uthiete na ngari uguo kirite ni urite tagira kiugo kia Ngai waigua andu makiuga gutire Ngai
ni uria kiugo kiu kia Ngai ni kirirurumukaga ukamera thiini wa Genesis Ngai ni ombire matu-ini na akiumba thi noguo niguo arauga utetagire kiugo kia Ngai waragiririe kiugo kia Ngai kuria guothe urithiaga maundu-ini maku mothe ikaga kiugo kia tetagira kiugo kia Ngai andikaga kiugo gia Ngai andika ciugo cia Ngai kana menyo uyu tuhetwo twandikirwo haha kana mathani maya mahandike thiini wa ngoro yaku ati thiini wa ngoro yaku ni urimenyaga atiriri maundu maria mothe ukanitio ni kiugo kia Ngai na maria mothe wiritwo ndukana na njira iria ciothe wiritwo ndukanagerere ndukanahoe Ngai ingitiga Ngai ucio wombire thĩ na akiumba iguru no cio niwe tuwi ucio wombire matu-ini na akiumba thĩ ucio niwe tuwi thiini wa ngoro yaku uikarage uyu uguo na ndukanahitithio ni mundu ndukanahitithio ni murata ndukanahitithio ni muciari ona mwana waku ndakanakuhitithie ona baba wanyu ndakanakuhitithie menyagirira mathani ma Ngai menyagirire onani mathani ma Ngai ndimaige meta muthithu thiini wa ngoro yakwa muthithu ni kindu kiriguteithagia mahinda maria waga na ndakwira muthithu mahinda maria waga no kuruta urutaga ukauga haria ndirigite kana muthithu mahinda maingi gukorwo ona bengi no muthithu mahinda maria wona ciana ni ikurarira na ndirihitwo kamucara ugathie hau muthithu-ini waku ukaruta ciringi 10,000 kana 5 ciana ikaria ukariha nyumba ugeka maria mangi ucio ni muthithu waku na kuo kiugo kia Ngai weru ukiige gita muthithu wa muturire waku kiugo kia Ngai nikio uteithio waku muturire-ini nikio kiri guteithagia nikio kiri kuhonagia nikio kirikaga maundu ma kugegania muturire-ini waku kiugo kia Ngai wakiiga gita muthithu thiini wa ngoro yaku Ngai wa muoyo aromurathima inyuothe mwathikiriria kiugo giki aromwika maundu mega undu uria ingimumiriria ni muige muthithu wa kiugo kia Ngai thiini wanyu na Ngai atuteithie ona ni andeithie kuiga kiugo giake gita muthithu ni tondu ni njui muthenya ucio ungi ni gikandeithia ni gigateithia ciana citu o toria Reverend atwiraga ati Ngai uria uramatha ndagika-ini ici wa matha Ngai ndagika-ini ici wenjere ciana ciaku gitira ucirimire kuhitukira mahoya kuhitukira maundu mega kuhitukira kuhingia kiugo kia Ngai no igateithika ni wacigira muthithu Ngai wa moyo aromurathima Ngai wa moyo aromuonekanira wanijua vyema Bwana wanijua vyema Bwana wanijua vyema Bwana niko mbele zako wanijua vyema Bwana wanijua vyema Bwana wanijua vyema Bwana niko mbele zako wajua nachokihitaji wajua na shida zangu wanijua vyema Bwana niko mbele zako Mwathani ni twagutia we utui wega twakwambararia muno twagutugiria muno twakunenehia muno ni wega ni undu wa gutwariria ati tuigire kiugo giaku thiini witu Mwathani tukimenyagirire toria tumenyagirira kimone kia ritho uguo niguo watwira muthamaki na niguo twahoya guteithio niwe Ngai tumenyagirire kiugo giaku Ngai kiria tuiguite kuhitukira ndungata ciaku kiria twanathoma muthamaki tukimenyagirire gitikanae kuyuo ni thu gitikanae kudaivatwo ni thu tukimenyagirire nigetha gituike muthithu thiini wa miturire itu Jehova muthamaki mwega ni twagutia ni twagoca ritwa riaku
ngumo na ugociro gucokerera ririkana muthamaki mwiroreri witu muthamaki onake muteithie kuiga kiugo giaku Ngai gita muthithu muturire-ini wake Jehova Ngai aige kiugo giaku Ngai gita muthithu maisha-ini make na ciana-ini ciake na family-ini yake muteithie Ngai ithe witu ni tondu ni twarikia kuona Ngai kiugo giaku nikio kiama nikio gia kuhonokia nikio gia gwika maundu maria mothe tungikorwo tugibatara nikio anja ya maundu mothe Ngai wakwa na mwathani wakwa kindeithio nani ndeigire kiugo giaku thiini wakwa Ngai nigetha mahinda maria ndaga ngetagia kuhitukira muthithu wa kiugo giaku ria wi thiini wakwa Ngai ngetia muthamaki ndeithia gukihitha ndeithia gukimenyerera ndeithia muthamaki gwika toria kiugite uguo niguo ndahoya ni ndagutugiria muno Ngai ni ndakwambararia muno Ngai wi Ngai ugutura wi Ngai okumagi iguru na thi wambararaga iguru na thi utikaga iguru ria kiugo giaku Jehova wi Ngai ngumo na ugociro gucokerera thengio ni undu waya matwiroreire muthamaki ndagutia na ndagukumia iguru riao Jehova twaranaga hamwe nao maririkane mahotanagire mathina-ini mothe maririkane Ngai ithe witu kuria ngoro ciuritwo ni hinya kuria mathinitio ni maroho ma daimono Ngai muthamaki manyamarure muthamaki mwega kuria muthamaki moritwo ni hinya Ngai na makona mwathani makinyite mwisho monie we niwe kiambiriria mahinda maria makinya mwisho wao Ngai maririkane muthamaki matoranirie bara ciothe oro hamwe na magerio Ngai maririkane Jehova uguo niguo ndamahoera rucini rwa miaraho ya umuthi ni tondu wi Ngai gutire tawe na gutikagia tawe reke maturio wega-ini waku niwe Ngai reke ngoro ciao cigwatirwo niwe reke ngoro ciao cikwende cigutugirie na ikwambararagie mahinda mothe ni tondu wi Ngai gutire tawe na gutikagia tawe ugutura kumagio tene na tene thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai morio na Ngai roho mutheru ni ndahoya ona ningi ndacokia ngatho amen asante Baba mimi ninakuabudu Baba mimi ninakuabudu mbele yako ninainama mimi ninakuabudu mikono yangu ninainua mimi ninakuabudu nasema Baba Baba mimi ninakuabudu mbele yako ninainama mimi ninakuabudu mikono yangu na kuinulia mimi ninakuabudu nasema Yawe Yawe mimi ninakuabudu Yawe mimi ninakuabudu mbele yako ninainama mimi ninakuabudu mikono yangu ninainua nikisema wewe ni Bwana mikono yangu ninainua nikisema wewe ni mtakatifu mikono yangu ninainua nikisema wewe unaweza Baba yangu Baba mimi ninakuabudu Baba mimi ninakuabudu mbele yako ninainama mimi ninakuabudu nikisema wewe mtakatifu mimi ninakuabudu nikisema wewe unaweza mimi ninakuabudu nikiomba neno lako likaweze kudumu ndani yangu nikiomba neno lako
likaweze kudumu ndani yangu. Nasema Baba, Baba, mimi ninakuabudu. Baba, mimi ninakuabudu. Mbele yako ninainama, nikisema ninakupenda. Mbele yako ninainama, nikisema we mtakatifu. Mbele yako ninainama, nikisema neno lako lidumu. Mbele yako ninainama, nikisema wewe unaweza. Baba yangu we, toga ni uhotaga muthamaki na gutiri tawe. Na riu mwiroreri witu ihinda ritu ni riakinya muico, ndagika citu cithiite o cithirite na tugagicokeria Ngai ngatho ni undu wa kahinda kau atuhe nigetha tucie kiugo kia Ngai hamwe nawe na tuthathaie Ngai hamwe nawe. Ngakigoca ritwa ria Ngai ona iguru riaku ona iguru riakwa. Ni Ngai gutuhe kanya, ni Ngai mwega, mutue mwega, wone ni mwega thiini wa muturire waku. Mwende na wone ni ari kwendaga, mutugagirie na wone ni ari unaga mawiko make. Uguo niguo ndakuhoera rucini rwa umuthi na ndagikuhoera makiria muno tugie na uhoro wa kuiga muthitho wa kiugo kia Ngai thiini witu, ona nie ngie na uhoro ucio thiini wakwa. Ngai akurathime muno handu-ini ha kamera ni pro, na ngakigoca ritwa ria Ngai iguru riake ora ni undu wa kumuhotithia gukorwo agituoya video kana gukorwo agituoya kamera nigetha tutungatire Ngai. Ngai wa moyo akurathime, Ngai wa moyo makiria muno makiria arorathima ndungata iria ciambiriirie wira uyu, aromeka maundu mega na ma utugi, aromahotanagira njira-ini ciao ciothe, arotuika muriithi wa ma, muriithi utari wa mucara miturire-ini yao. Utuku na muthenya mariithagie, utuku na muthenya mamenyagirire ni tondu ni Ngai mwega. Na riu handu-ini ha George wa Kinanda no muthi ndari kuo, no twakigoca ritwa ria Ngai tondu no twathie na mbere haria Ngai egutuhotithitie na haria kwenda tukinyie, haria kwendete tukinyie no ho twakinyia. Uguo Ngai wa moyo amurathime, tuonane muthenya wa rucio, tutekuriganirwo ni gukuririkania ati mweri imwe ni kuri na mahoya mahoya maitu ma manthire me njatha-ini. Uguo ungigoka tugoce ritwa ria Ngai hamwe, twambararie Ngai, tutuge Ngai thiini wa ngoro citu, no tugakena na twambararie ritwa ria Jehova iguru riaku. Onawe utari woka uka ukona maundu manene maria Ngai atwaragiria namo, na tukainuka tuhunite kuhitukira kiugo giki kia Ngai, tukainuka tuonete unene wa Ngai na tuthamakirwo niwe thiini wa ngoro citu. Uguo utugi wa Ngai urokorwo hamwe nawe ugiuka njatha-ini. Monthly prayers muthenya wa mweri imwe gugakorwo kwiri pro kana ndui o muthenya gukoragwo gwi Friday, ni Friday gukoragwo gwi Friday ya mweri imwe ni tugagicemania kuu, na Ngai wa moyo akurathime na gwike maundu mega o tore ndugite ira, tondu ni kuri andu maumaga Thika. Ungikauma Thika no ugiuma Thika githe gutire ngari cia matara iria ciukaga kuma Thika ciitagwo matara, cigoka cigakuiga Ngomongo. Waigwo Ngomongo no guthie njatha-ini, ona hau ndungirigwo na no uthie maguru kana no woe boda boda. Ungigakorwo we ukauma Kawangware kuu tukaga kwanyu na ndui njatha-ini, ukathie BS uhaice ngari cia Sunbird kana Rukangina iria cigeraga bypass, iria ciukaga na Thika Road iria cigeraga bypass. Wona wahaica icio cigeraga bypass, wakinya wahituka moingira na bypass mutige Kiambu ni hari stage ukauga uigirwo stage etagwo atia, etagwo Ngomongo. Waigirwo hau we kanitha-ini. Uguo Ngai wa moyo akurathime, arokwenda muno ugiuka muthenya ucio tunyitanire hamwe na tugoce ritwa ria Ngai hamwe. Muthenya wa rucio turi o hamwe ndia-ini ndiku cia guthathaia. Uguo
ugakorwo oro hau ri tuthathaie Ngai hamwe na tugoce ritwa ria Jehova oro hamwe. Ngai wa moyo amurathime. Kwa heri, tuonane kesho. Mungu awabariki na watende mema, awashughulikie na awachunge, kwa sababu yeye ni mlinzi asiyelipwa. Bye bye, God bless you. Jitagwo Pastor Betty na ninyendete Ngai. Ngai wa moyo amurathime. Tuonane muthenya wa rucio Ngai yenda. Ino ni Theophilus TV, murata wa Ngai.